ya Inoro TV. Umuthi niguo muthenya wa muthia no ti muthia wa tafarira ya uga waku ni muthia wa mweri wa gatatu na twithagatagite o wega nigetha tukurehe tafarira ya uga waku muthi tukirongoreria kana guthurima riera ria wonjoria thiini wa bururi wa Kenya twina ageni kuma sector itiganite tumenye aria mahutitio ni bara ya Iran aria mahutitio ni magoti aria mahutitio ni utonga wa bururi gukorwo kunderete marauga atia nawe ni gukorwo tumenyithia uga waku na muthenya wa umuthi mushoki dereti iria tugukorwo tukirora gwiciria ni rahutio na njira nene ni maundu matiganite maria tukoretwo tukiona makihanika tigaru mafururi manaja guku fururi-ini ni tondu kiroko kia muthenya wa umuthi onjoria kuria mwena wa Gikomba matungirwo ni kimako thutha wa gukora ati kuria marerigiriire kuroka ni kwa momoro na ngeciria koro acio ni otwitite muthenya wa umuthi ungiamoria riera ria wonjoria ndui mangiatucokeria mangiuga riera riu tirigana tuko tukinyitana mwandiki to mono gitoga wa Mbui atucorere mbica yoria umomori ucio uratafanio muthenya wa umuthi agani iria twina guku studio ni gukorwo gitumenyithia kahinda gatare hai kontu ko tugikirirwo maritwa macio hare ni mwerekeri witu ogwetwo Masi Nituri na mundu gwetwo Martin Shoba uria ni mutaramu wa utonga guku bururi-ini nituri na Grace Wambere uria ni mwonjoria wa mitumba nituri na Margaret Maina uria ni muthondeki wa irio cia nguku no turi na Margaret Ndegwa uria nake ni muthondeki wa thabuni naya nio ageni aria tugukorwo nao thiini wa studio citu magitucorera mbica ya uria maundu maikaire makiria muno riri turamenya ati ni twingira kana ni twarikia ikereka ria mbere kana kuota ya mbere ya mwaka na nimegukorwo magitucorera hihi matanya mau ni mariku makiria muno biacara-ini tugikimenya ati a Kenya ni makoretwo magituta ni tondu wa thogora wa muturire gukorwo ugikiambatira na no tugukorwo tukimenya kana hihi mutugo wa a Kenya hari kuhuthira mbeca ni ukoretwo ugicenjia na njira oro yothe ni thutha wa mushoki gukorwo agitumenyithia mohoro maria tukuhaririirie no ningiririkana makiria uguo andikito mohoro ni magukorwo kuria matura-ini nao magitumenyithia onjoria kuria mashinani kana matura-ini no maraigua riera ria onjoria rikaire atia riri twerekeire gitirifo kia budget ya bururi gukorwo igithomwo mutogo wa Mbui agitariria mbere ya tuthite na mbere twamba tukumenyithia na njira nguhe mohoro maria turi namo Nitagumuriki wa mushoki na njirangu hito kumanyithia mohoro maria turi na moto coke tuingire thiini wa ndereti ya uga waku riri mihango yaku kwandikithia aikia akura irite na mbere no ukuru ikinyita thinga anyitite mimatiganete gicigo-ini kia Mbunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni moritie kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kuongerera iceceni na mashini cia kwiyandikithia aikia akura aria eru muno makiri gicigo-ini giki kuona nikio gikoragwo kiri gicigo kiria kiri na aikia akura aria aingi muno guothe bururi-ini kuria kwa ihinda riri kina aikia akura 172 Moses Ngige ni aranirie nao neno ni riboti iria acokete nayo
Giceceni kia Mutuya Ruiru nikio mihango ya kwandikithia aikia a kura eru ithiite na mbere. Sami Onyango na uria uracokaniriria mbeu njithi na kumathingiriria moe kura akienda kamiti ya IEBC kuongerera iceceni na mashini cia kwandikithia aikia a kura makeria. We know that Ruiru constituency is one of the most populous constituencies that we have in the country, looking at around 700 to 800,000 members, constituents. Registered voters are looking at around 200,000. And the 200,000 today, we would see that our polling stations have actually been increased by IEBC. But what we'd like to call upon IEBC is to pull up and to try and add more polling stations and to add more staff equally, because the target that they've given of 20,000 will soon be surpassed. Looking at the youth have come out, and this is a moment that this country should put up heavily. Murugamiriri wa kamiti no ya IEBC Ruiru Bernard Onyango akiuga Ruiru irarongoreria kwandikithia aikia a kura eru 2020. We have a big target. As we are all aware, Ruiru has the highest number of registered voters in the whole country. In the last general election, we had 172,000. Now, we also want to report that since we started this continuous voter registration process, Ruiru constituency, we have registered over 5,000 new voters. And during this 30-day period, we expect to register a minimum of 20,000 here in Ruiru. So we call upon all our leaders to mobilize the young people. Mubunge wa Ruiru Simon Ng'ang'a Keng'ara akiuria aikari mwena uyu kuhuthira mweke uyu wa kwiyandikithia na njira nene na nigetha makahota kunyita itemi ithurano-ini nene ciukite. Muhura uliopita bunge la 12 tuling'ang'ana sana kujaribu kuona kama eneo bunge la Ruiru linaweza katwa mara mbili, lakini haikufua dafu. Vile ilifanyika, walitengeneza sub county 2. Kama saa hii hapa nimesimama, tuko katika Githurai sub county na vile tuko na Ruiru sub county. Sasa hii tumeng'ang'ana, tulikuwa tunafikiria eneo hili litakatwa mara 2 au 3, ukilinganisha na maeneo mengine vile iko sasa. Hapa tuko na ordinane, wamesema hawana bajeti, kwa hivyo ni kama tutaenda kwa uchaguzi bado likiwa eneo bunge moja. Kwani mko hapi na ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru na nijitagwo Moses Ngige. Theki muno Moses Ngige ni riboti yo kuma gicigo kia Uga kia Ruiru kuu ni thiini wa kaunti ya Kiambu. Tugutware mucii wa Nairobi kuria omomori wa duka na ibanda itiganite urokire gutafanio kuria thoko-ini ya Gikomba. Ni ukuririkana onjoria gicunji kia onjoria matiganite thiini wa thoko ya Gikomba marahetwo nginya muthenya wa umuthi. Omomori ucio ukuro gitafanio, omomori ucio ugitafanio mathaa ma rucini mathaa 7 cia utuku gukia umuthi. Mwandikitwo mohoro gitwo Gitonga wa Mbui ambite hema thoko-ini ya Gikomba tunyitane nake na njira imwe kwa imwe akiraniria na onjoria cio mamutaririe uga wao iguru rigie omomori wa duka ciao gicigo-ini kiu rucini rwa gukia umuthi. Gitonga gikonio ratugwa kuma studio tumanyithie uria mihango yo momori ikinyite na uria onjoria marauga iguru rigie mihango yo. Natho cia mwanya muno makiria murioki wa mucokina otogwo watariria rimwe kwa imwe kuma thoko-ini ya Gikomba no muthi onjoria makorirwo makirokera omomori wa cienderio ciao iria marendagiria makiria thoko ya Gikomba ya iratu na mihango yo no iragithie na mbere nginyagia thaa ici nigetha gukorwo magikorwo magithara mbao kana hi mabati maria maragiakite cienderio-ini icio ciao. Na o ni kumana na itua ria thirikari ria kumeheria mita 30 kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi na oho mita ingi 20 haria magukorwo magiakirwo thoko njeru. Na haha kwa thaa ici ni haria magukorwo makirehwo kwa ihinda ria mieri 4 tu nigetha thoko iria marakorwo makirirwo ikorwo igiakwo. Na tukiri na amwe a ikaririgiti thoko ino ni wega twaranirie nao matuhe uge wao iguru rigie omomori wa thoko na ukorwo makirehwo haha thiini wa giikaro giki. Tukwanjia na ritwa riaku na urimwe kwa imwe thiini wa ceceni ya Inoro TV rutariria hihi murahimbiria ati itua riria ukorwo mukiuma mwena uria mukirehwo thiini wa cikaro ici. Hama ritwa njitagwo Boniface Muigai ndi chairman mwena wa iratu na njuge uhoro wa guthamio ni thirikari mwena uria ni uhoro tukoretwo tukiaraniria nao tondu otoria muwe thirikari na mubango wa gutheria rũĩ rwa Nairobi na ni mokire na tukigia giikaro twita leaders na magitwira mena plan ya kuruta mita 30
na to Gikomba hiki rarutwo mita 30. It's all along, it's the whole way, the whole stretch ginya na kuria Dandora. No ria mokire haithu ni matwitire mucemanio twita ma chairman na tukianjia kwaraniria nao. Na riria matwirie mekuruta mita 30 niho twacokire kumenya mita 30 guku Gikomba nito ikoragwo ikuite Gikomba yothe. Tondu ikuite almost 70% ya andu a Gikomba. Riu kuga tungiarutiro icio mita 30 na hakorwo hatari na mubango ungi andu acio othe ni kuinuka mangiinukire. So he maundu meri to requestire thirikari tukimera ona mukirutaga andu mita 30 andu acio tondu kuinuka mekuinuka no mu consider mutwakire thoko njeru, thoko iria ingihota ku hold ona acio mekuma mita yo 30 na ona aria angi megukwo me mita icio 20. Na thirikari ni yetekirire kwihinde twari mucemanio kuria State House twita leaders ciothe a Gikomba na nginya President Ruto akiuga ni ku modernize thoko eno, and so ni ho magitwirire no nginya tugitikira ku move mita 50 mugunda-ini ona ni mugunda wa Kanjo, ni mugunda wa kaunti, kwa gutiri mundu ungiuga ni mugunda wake. So kumanagia na hau rira twakiguanire ogu ni megutwakira thoko njeru, he undu ungi twacokira tukima request ati ona magiakaga thoko njeru mambe matuoni an alternative area iria tungikorwo tugithamiria biashara citu tondu muturira no nginya uthie na mbere. Nikio matwarehirwo haka Mukunji Park na mungirora ni mona ino yo holding area na magituonia kiwanja ni tukoretwo twakite tu developete ora turakaga kuria shades ici na nikio mothe twi haha na twahetwo nginya deadline ya 30th na ni twaiguanire ithuothe twi hamwe all the stakeholders na tukiguana by mweri 30 ni tugakorwo tumite. So kwena moito turakoretwo ni tweheretie nginya indo no ringi gwe angi mataretikagia na nikio thirikari irakiugire ria deadline yo irakinyire ya mweri 30 nikio marokire hwai na maratuika kweheria mashiti maria mekuria niguo manjie mubango uyu na mubango matwirite within 4 months ni megukoo matwakire thoko nene muno ha ya ngorofa na yuko a block o ithatu. So nikio twi haha mothe tutige tuonia leaders itu haria mundu akwenderia space yake kuma rucio tuthie na biashara. Yes. Na hihi ngioka hari ciamani onjoria aria mari mwena uria ungi wa thoko kuri marauga ati wona moka thiini wa cikaro ici ha marakorwo makirehwo hihi kwa hinda riu ria mieri ina ni marakorwo magitio marihi angi makauga 5,000 angi makauga 7,000 hihi hau naho atia kindu kia mbere ria kuhuana gutire mundu retio mbeca ati ni marihi maroka kuriha metitio mbeca nigetha makorwo magiakirwo kiruta giki murona haha tondu gutire ndi tungiretekerire aruti a wira aitu tumaringio kuma mwena uria moka mwena uyu tumanike riũa-inĩ na maũndũ nĩ mararĩ na iburi ciao kwa no mwaka tũngĩrametiria kĩndũ kĩnini no ti 7,000 nĩ 5,000 nĩgetha mahote gwakĩrwo ũguo mũrona gũkũ gwakĩtwo. Koguo gũtirĩ handũ atĩ twagararĩte na andũ othe na tũgĩtĩkĩrania ũguo twetĩkĩranirio mũndũ o mũndũ arute 5,000 twarĩ na thirikari kuma he DCC nginya sub chief wa area no na tũgĩtĩkĩranĩria ithuothe ũguo nĩguo tũgwĩka. Na ikia mwiso kuri nao onjoria marauga mwamaruta rũĩ-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ mwamakiria rũĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ uguo ni wega na ota mundu nae no wone uguo no ri ngienda kuria traders aitu kana investors ngienda kumeta traders ya investors ni undu wa magegania muno na rita riakwa ria mbere kuma rira ndombirwo ni Ngai kuona thirikari igakwira ume mwena uria uka mwena uyu ngwakire mwena uria njoke ngucokia haria arabu undu ungi traders aitu mabati okorwo makimenya Gikomba market thiini wa CBD very close to the city na undu wa kuona undu ugithario haha kana uguo na thirikari ivangite na uria his excellency the president wa mwenye avangite it is prerogative ya kuona ati ni execute powers ciake nigetha mucii wa Nairobi wonekane uri mucii na riria arugamite haha turi a stone throw from where I am neigire giko giki giothe kihandi kwenda gukiona na riu nikio arageria gu clear nigetha hakorwo handu hega koguo reni hakwa ingiuga ni twetekera uguo twiritwo ni thirikari twike na within a very short time ni tugucoka kuria turoimire na undu ringi hota kwira andu aya akwa mutiga gukorwo mwina nganja ati ni mugucoka kuria muraimire 100% am assuring you ni tugucoka acio maramwira mutigucoka those are arrogates of cartels aria maratuhura no muhaka mucoka mwena uria. Thank you. Ngatho cia mwanya muno makiria muriuki wa Mucoki kuma ku studio na otoguo wakorwo kiuga kuma mwena uyu kuri aria maragitikirania na ikinya riu ria thirikari ria kumakira thoko njeru na ona nikio makiri mwena uyu kamuira magiakirwo thoko njeru na gutuika mwena uria ungi riu wa thoko kuu kumomoretwo no gukorwo ngithie kuu na njira ya imwe kwa imwe nigetha ngorwo na ongeraniria na onjoria aria makimomorirwo tukiigue uge wao na eko ndukire na kiuria njokie Mwaro studio.
Gimono Gitonga nĩ gũtũmenyithia uge wa onjoria kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩkomba ĩrĩ kũrĩa gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia riboti ĩyo na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra arĩ hamwe na mohoro tũgĩthiĩ na mbere agĩkorwo he kaũndũ ge gũkĩyumĩria onjoria acio magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhamũrithio tũgũkorwo tũkĩnyitana na Gitonga Wambui nĩgetha tũcorere mbica ũrĩa maũndũ maikaire kwa ihinda rĩrĩ tũtikũrithie kana tuhure cabi ndereti itu muthenya wa umuthi ndenda gutwara mukiro ringi wa studio nigetha Wambui atwanjiririe tucoke tuthii na mbere. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na togo wakorwo ukiuga riu na ithuĩ mwena ũyũ tũrĩ na ageni akwa arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio citũ riu nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ na no wega kũririkania mwĩroreri tũkĩarĩrĩria rĩera rĩa wonjoria no twendio nawe ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2288 na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe uge waku kana mawoni maku megiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na togo ndakwĩra ndigũkorwo ngĩtwarithia ndereti ĩno na mbere ndĩwikane tondũ ageni akwa nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio citũ na ũrĩa wa mbere mũno kana ũrĩa ũnguhĩrĩirie mũno nĩ Grace Wambere ũrĩa nĩ mwendia wĩ gatũ wa mĩtumba gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi noho no tũrĩ na Margaret Maina ũrĩa nake ũgĩkoragwo agĩthondeka thabuni nacio nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao mwena ũyũ wa studio na ririkana no tũgũkorwo tũkĩhungura matũra-inĩ matiganĩte na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we waranĩria na andĩki aitũ a mohoro matũra-inĩ nĩ wakorwo ũgĩtũhe uge waku. Karibuni sana thĩinĩ wa Inooro TV. Nyambĩrĩrie nawe Grace ũkorwo ũgĩtũgeithia na ũkorwo gĩtũtarĩria hihi o mbica nini tu ũrĩa wĩra ũkoretwo hana. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta rĩngĩ ndanakorwo haha rĩngĩ na ngacokia ngatho harĩ we na Mũchoki nĩ kũnyita ũgeni. Njĩtagwo Grace Wambere ngoragwo ndĩ mwendia wa mĩtumba haha Kenya na East Africa and nĩ kũũru matikwega tomũthĩ ndokira ndina maithori maingĩ mũno nĩ ũndũ wa clients yakwa mũndũ arahũrĩra thimũ akanjĩra nĩ amomoreirwo rĩu ndore nako ũngĩ arakwĩra reke njoke gĩcagi warora nginya matuka-inĩ marĩa tũkoretwo twĩ namo ma neighbors aingĩ nĩ mahingĩte ona niĩ hingĩte nduka ingĩ iria ndarĩ na branches igakinya handũ igakorwo rĩu nĩ ũhinge ũrũgame na thaa ici rĩ wĩra ũrĩa tũraruta rĩ nĩ gũ survive to make profit ati karĩa kanini wona ũgeka atĩa ũikare nako nginya nĩ irio everything things are down and it's not good. Aha. Margaret Maina, karibu sana. Ukigeithia mwĩroreri wa Inooro TV no gĩkorwo ũgĩtwĩra kana hihi mwena wanyu wa wonjoria maũndũ nĩ makĩrĩ ngũrani na kwa Grace. Wĩ mwega mwĩroreri, harĩ twanjĩtagwo Margaret kuma kũrĩa Gracia na niĩ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ ho ngethondekera irio ciakwa nĩgetha hote kũrĩma ngũkũ ici na rĩera rĩa biacara nĩ rĩkoretwo rĩ hostile nĩ koretwo rĩrĩ iritũ na arĩmi no metĩkanirie nani nĩ ũndũ wa irio cia ngũkũ gũkorwo cirĩ na thogora mũnene mũno ngwĩciria ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa nene tũrarũa nayo tũrĩ ta arĩmi a ngũkũ. Aha, no nyende hiyo ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩcũngĩrĩria noga thogora wa irio ici nĩ wambatĩrĩte na no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ maya macũngĩrĩirie thogora ũyũ gũkorwo ũkĩambatĩra. Thogora ũyũ rĩ currently irio cia ngũkũ nĩ zero rated koguo citirĩ tax citirĩ na VAT no ũgakora kwĩna scarcity rĩngĩ ũgakora ngoro nĩ ta mbembe mostly ta rutha citaragũra mbembe ciringi 5,000 ikonia rĩa ciringi 90 rĩa kilo 90 na nĩ the main component thĩinĩ wa gũthondeka irio cia ngũkũ rĩu gakĩrora atĩrĩrĩ mũrĩmi ũcio rathiĩ akagũra ikonia rĩu rĩmwe rĩ ciringi 5,000 nĩgetha athondeke ngũkũ irio cia ngũkũ afidire then cost no nginya korwo igĩthĩ igũrũ na njĩra nene mũno and then of course the maize na soya ni koragwo irĩ igũrũ mũno cigakona a lot of fluctuation rĩu gakora ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũraritũha. Aha, Grace inyu nĩkĩ kĩmũhatĩrĩirie mũno? Importation. The tax is too high. Tũhinyĩkĩrie haya like ũrĩa twarĩhaga mĩrigo tene rĩ mũrigo wakinya port kuri mbeca ũretio nginya ũgatiganĩria mũrigo ũkauga reke wĩikare tondũ mbeca icio ndirĩ nacio ũgatiga mũrigo kuri mũndũ ũratigire mũrigo kwanja wa 9 million tondũ aroka gataxwo mbeca cigoka to around
21 million. Ukuga atia? Na mũrigo nĩ wa milioni 9. Wachana nayo. Tukogo kwe hena njuge atia hari na andu maroka to excess to hidden charges iria ũteritwo mbere. Koguo mũrigo waku ũgĩkinya kaba ũtigane naguo. Haya hagakinya rĩrĩ tuseme kama the land rates hakinyĩte nginya ma landlords aitũ rĩ, land rates iria marekĩrĩirwo January rĩ no nginya matũngĩre rent. Koguo gwĩka atĩa? Weherere. So the expenses in this country has become extraordinarily high. Yeah. Ũndũ watwĩra magoti nĩ mongererwo na haha hena mũndũ wetereire mũrigo ũyũ waku wakinya nĩgetha agũre. We ahutĩtio na njĩra ĩrĩkũ? We ta mwene gweterera ũyũ mũgũri rĩu wa gũthiĩ ũrĩa ũgũthiĩ kwendia mbĩrũ ĩno ĩ nguo ĩmwe ĩmwe. Haya rĩu mũgũri rĩ to nginya nyongerere mbei onani. Yeah. Tondũ haya ndakirwo mũrigo rĩ ũrokaga na tax ya this much na nĩyongererwo no nginya nyongere mũrigo. Haya wathiĩ harĩ ũrĩa mũgũri rĩ onake ndarĩ na mbeca icio cia gwĩka atĩa? Cia kũgũra mũrigo ũyũ na ndongerera matikũgũra. Koguo thaa ici mũndũ arauga kaba kũrĩa irio gũkĩra nginya gwĩkĩra nguo. Okay. Margaret, no nyende hiyo ũkorwo ũgĩtũtarĩria kũrĩa ũgũraga indo na ũrĩa hihi nĩ mũhutĩtio toguo ta ũhoro wĩgiĩ ona ũgũri wa irio ici cia ngũkũ. Arĩmi kiumia kĩhĩtũku nĩ twarĩ na ndereti ĩgiĩ ũrĩmi wa irio cia ngũkũ na nĩ twakoraga andũ makiuga rĩmwe na nĩ maraopti gũtiganĩria ũrĩmi ũcio nĩ tondũ wa irio icio cia ngũkũ. Inyuĩ nĩ mũrona hihi ta arĩmi manyihanyihĩtie ũrĩa maragũraga irio ici? Arĩmi rĩu nĩ ihinda tũgũkinya tume convert zone twethe raw material kuria tungĩhota gũciona na bei njega tondũ nĩma arĩmi aingĩ nĩ matiganĩirie. Ona nĩ ũkoraga mũrĩmi nĩ ambia biacara ya kũrera ngũkũ, mũrĩmi ũcio ambiria kũrera rĩngĩ ngũkũ ta 3,000 for example commercial years, akarera ngũkũ ĩyo ĩgakinya mĩeri 3 harĩa ĩkinyĩte wetereire mweri ũmwe kana mweri ũmwe na nuthu ĩke atĩa yambĩrĩrie kũrekia. Mũrĩmi ũcio akaremwo nĩ ũndũ wa thogora wa irio ageka atĩa? Ena option ĩrĩkũ? Nĩ gwĩtanĩra ngũkũ ĩno amĩendie. Amĩendia rĩ akũmĩendia hathara tondũ ona rĩngĩ ndarĩ na irio cia kũmĩhe that evening. Akũmĩendia hathara nginya gũkĩra the total production cost. So tũgĩsource raw material rĩ locally nĩ tũrahota kũrora locally, ũkarora kĩndũ kũrĩa kĩna raithi. Waga locally nĩ ũgũthiĩ in the neighboring countries, especially the Tanzania and Uganda, and of which Kenya nĩ tũcocaga mũno indo citũ kũu. And then ũrĩmi ũyũ maybe whatever we can be able nĩgetha tũhote kũmanufa nĩ kũ-account na seasons. Rĩrĩa rĩngĩ mbembe ĩrĩ raithi kana rĩrĩa ĩragethwo kana rĩrĩa nĩ harvesting season ũkagũra, then you store it nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩngĩ commodities irathi igatuĩka goro mũno. Kĩndũ ta soya ũkagĩra ũmũthĩ ciringi 70, rũciũ ĩrĩ igana rĩa 50. No, and it's one of the most commodity iratumika thĩinĩ wa irio ici. Rĩu gakora if we don't have tũtigũciona thĩinĩ wa Kenya na bei njega tũraopt gũthiĩ outside country, and of course there is the transport costs na nĩ ũkĩoĩ maguta mena bei igũrũ ũgakora irio cio bado ciratũkinyĩra cina thogora wa igũrũ. Ũguo nĩguo twambĩrĩria ndereti itũ mwena ũyũ na njĩra ĩikaire ũguo. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda ngũkĩrie mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mũchoki. Onjoria mwena ũyũ mambĩrĩria na kiugo hostile. Mũtaaramu atwĩre nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Ketũigue mũkĩra ũyũ wa studio naguo maũndũ maikaire atĩ. Ageni arĩa ndĩnao mwena ũyũ nĩ Margaret Ndegwa, nake nĩ mũthondeki wa thabuni ũrĩa ũhũthĩkaga kũrĩa matũũra-inĩ na nginya mĩciĩ-inĩ. Kĩrĩkaga indo iria ahũthĩraga nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria gũthondeka thabuni ũyũ imwe ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩ harĩ gĩcunjĩ kĩnene ciumaga nja ya bũrũri wa Kenya. Na nĩ agũtũmenyithia kana mbara ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Israel na bũrũri wa Iran kana nĩ ihutĩtie biacara yake. Ũcio ũngĩ nake nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri Martin Shoba. Martin Shoba mũthenya ũmũthĩ ehumbĩte ngũbia igĩrĩ. Wa mbere nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, wa kerĩ nĩwe chairman wa endia a maguta gũkũ bũrũri-inĩ,
kana ruhonge rwa endia maguta thiini wa bururi wa Kenya nake ni gutumanyithia ndumiriri ile ikoretwo kirekererio ni thirikari igie thogora ya maguta na kana turi na maguta maiganu thogora iyo iguthi na mbere na njira itari atia. Karibuni sana Margaret Kenya, njiririe nawe biacara ni ya thabuni ikoretwo hana atia? Wa mbere Kenya mbe ngugeithie we mwiroreri wakwa wa Inooro TV o haria hothe uratwirorera. Njitagwo Margaret Ndegwa otoguo waigua ndetwo na nyumite mwena wa Ting'ang'a, Kiambu County, na nikuo huragira biashara yakwa ya thabuni. Ndina biashara Kiambu Town na ndina biashara ingi Ndigwa Town, na otoguo mucoki woiga ni buthroiga. We are screaming all over. Todo wakora kuri andu ahutie ni bareno ya Middle East ni ithui andu a thabuni kana andu aria mararuta indo ciao na nanja. Todo indo ciakwa iria ni thondekaga nacio thabuni ni indo nini muno ciumaga guku Kenya. Indo nyingi tukoragwo tugiciruta outside country na mostly India na icio ingĩ nacio koima China. Na otoguo muna kiuga kwina haro cia bururi cia Middle East gutire mirigo irahota guka ni undu wa bara iyo, na riu twakorwo tuhutitio na njira nene muno, na kiria twikite ni indo tuongereirwo. Indo citu cigoka cina thogora munene tondu wakorwo nginya ni petrol irakiuma ona ku everything, na riu transportation igakorwo very difficult. Na riu twahutio na njira iyo twakorwo na ithu tukiremerwo ni uria tukota kuruta biashara tondu arimi ara ithu twendagiria arimi aya kawaida maroka kugura detergent cito in small quantity depending na uria mundu akihana ciringi yake, na riu tukaremwo ona ni kumongerera ona tukaremwo ni gwa kugura indo. Otherwise ithu turiahutie muno. Biashara irahanaga atia bara ino itananjiririe tondu bara ino ni hindi ina mweri kindu muna thiku ta 2-3 uguo ri mbere yo biashara yahanaga atia? Mbere yo biashara yakwa ya wira wa thabuni ni yari njega na mostly agikorwo ku hindi ithu twathukumire piu tugithukuma biu nginya tukiona mwathani ni atokeire ni hindi ya COVID-19. Tondu hindi ya COVID-19 everybody guti mundu tahuthagira thabuni wa gwithamba, guti mundu tahuthagira Dettol, guti mundu tahuthagira disinfectant ya kuraga germs everywhere. Riu hindi ithu wira witu no wapikire in a very high rate, na tukiona biashara itu ni njega na tukihota kuhingurwo na nduka ingi na ingi, no riu ni gucokete thi. We are totally suffering. Yes. Ni ukorwo tumenyirie horo ucio makiria. Bwana Shoba, mbere ya tukite hari uria tungika ta bururi nigetha tukorwo tugiukiria biashara ici ri thogora ya maguta ikaire ate bururi-ini? Thank you bwana Mucoki. Na njitikiria nyambe ona nie ngeithie muthikiriria wa Inooro na especially andu akuma kuria gwitu gwitagwo Kirinyaga Central ngimaheaga pole ni undu wa gutigwo ni muthuri turendete muno the late Senator Karaba gwiciria ni mwitio horo ucio na njuge twi hamwe na Ngai ni gututeithia tukimumagaria rucio muthenya wa rucio na hamari twajitagwo Martin Shoba uguo bwana Mucoki auga ngoragwo ndi chairman wa andu aria mendagia maguta aria ma distributaga nginya kuria twitaga last mile, na uguo auga ni ngoragwo ndi mutaramu wa maundu motonga wa bururi tondu no ni thomaga PhD program itagwo development studies na maundu macio ni mutukorwo tugithoma na njoke njuge no wega kigwetaga ati I'm the standing MP uria wikuo ni we sitting MP na ni standing MP 2027 na ugiuka hau auga uhoro koni maguta thiini wa bururi thiini wa Kenya he kindu tutakoragwo tondu ni wega ni njiraga andu uria kuri he indo twitaga strategic reserves. Strategic reserve ni kuga atiriri ati he muthithu twigagira wa maguta tariu bururi wa China ni ukoragwo na muthithu wa maguta 1 billion liters ati kungithie uri gugiega thina no maikare mieri 5 mena maguta. Kenya tutiri twahota gukorwo tugika uguo ona korwo watho witagwo Petroleum Act of 2019 ni wirite thirikari no nginya thondeke muthithu wa maguta. Koguo tugura maguta maitu kana thuguri itu ya maguta tumiguraga na uria twitaga na githungu on spot. On spot ni kuga maguta maria tukahuthira mweri muku ni muturagura umuthi na time iria tumaheaga no ya guka na meri na umuthi
kungituika gutire meri iroka Mombatha tuge kuma umuthi gutire meri ingi iroka Mombatha nijui no ko interested kumenya tungeikara kahinda kaigana na maguta maria twinamo kungituika gutire meri yoka haria Mombatha umuthi twina kahinda ga thiku 21 gukorwo na magutukirani in other words shock yothe rauma na kuria ituhuraga first hand tondu tutire na kamuthithu kau niko kiria gakoroke banka nevertheless mubango uria ukoragwo kuo witagwo OTS na kindu gitagwo G2G ikoragwo cibangitwo ati o wiki he meri igiri ciraingira haria Mombatha tutaririe OTS niki OTS nditwa ri OTS ni kuga open tender system open tender system ni ati maguta ma Kenya makigurwo ri nigetha gutikagie mundu ugutikira andu aria angi advantage na bei ri twitagwo ithuothe uguo tuhana tugetwo Muchoki Margaret nie akira mundu tugetwo haha tukerwa atiriri twire kuri ungiona maguta no ungiona na bei cigana uya kauga ciringi 10 wa 15 nie 20 tugatwika riu mundu uria wacinda tendari ni uyu tumuhe mbeca citu arehe maguta mothe na nikio riu thirikari ihota kuga tondu ni tuwi Margaret ura marehire na ciringi 10 ri urenderia Muchoki na ciringi 11 ri nake Muchoki agirirwo kwendia na ciringi 15 nikio riu gwikiragwo price control no riu oinyemu yo turetaga OTS ri ni irahihinyite economy muno mbere yo tondu o mweri tufataraga twendagia maguta ma 400 million liters o mweri 400 million liters to 460 million liters na ni maguta maingi muno milioni magana mana ma 60 na marafataraga makiria milioni magana matano cia dola o mweri so nikio twakinyete handu dola ikabata muno tugikinya mwaka wa 2022 tondu ithwe endia maguta twokira rucini turakoragwo kindu kia mbere ni guthie gwetha dola na gwetha dola tondu ndironekana ndirakinyanira ri kukagia panya kiria ile twitaga biashara cia kando cia dola na dola thuguri wa dola ugathuka nikio kwarehirwo nyamu ino yitagwo G2G nayo ni kuga atia government to government na thirikari ya Kenya ikaria na thirikari ya Gulf no thirikari ndikoragwo maguta Muchoki na ni uguo ni Kenya ni magirwo ni kumenya thirikari ndikoragwo ona itata rimwe ria maguta makoragwo thiini wa moko ma andu metagwo private sector so thirikari wira wayo no ku guarantee ati uyu muhe ndangirega kuriha tondu ararutira wira gwitu angirega kuriha ri ni tukumutiniria ki license yake so G2G yokire wira wayo ni atiriri utukira atuoe dola okiroko ri iheo mieri 6 tukahe vengi mbeca ici tutwendia na Kenya shillings tugacikia vengi gakorwo na mieri 6 ya kumahe dola nikio thogora wa dola wahuthire so haria turi ni atiriri maguta gicunje kia 20 hari igana maria mathiurukaga thiini wa thi mageragira haria hetagwo Strait of Hormuz mwiroreri angikorwo akirigwo ni kiu turari uhoro wakio ri ni haria iria rira twitaga Persian Gulf rihitukire rikanyitana na Indian Ocean na rikanyitana na Red Sea na mweno uyu ikoragwo Iran guoko kuorio na mweno uyu gukoragwo Saudi Arabia UAE na Oman na nikakanya muka kilomita 33 nita kuma ha guthie Juja niho meri cigeragira hau riu nikio Iran iragiria tondu nirauga inyuothe tondu no nginya musafe ndiura tugaga mutego wa panya uingia waliokuemo na wasiokuemo akauga ndingihurwo ndi wika kugiria nigetha na inyue mwaga magutari mwariria maratuhura matige so twina thina tondu ni kuragire disruption na kwagia disruption iyo ri maguta ni mabatite bei muno maguta maraumire dola turakoragwo na dola 67 kana 70 dollars thiini wa barrel ikoragwo na 159 liters umuthi turaria nawe uguo maguta mabatite magakinya between 100 to 120 dollars per barrel uguo ni kuga atia maguta maitu pricing twikaga riri mweri uyu uroka tuchajaga na kuma mweri 10 last month ginya mweri 9 mweri uyu meri iria ciothe ciukite hau ri ciikagwo weighted average ikaheo bei maguta kuria ni mabatite na gicunji kinene muno na ni turetigira ati mweri muku maguta no mabate na gatagati ga ciringi 30 kanena uthie ginya kindu ciringi 70 tugika mathabu maitu hau cokera ringi
ate kuma mweri twerekeire hena uhotekeku tumitaga price exposure thirikari ingiaga wike wa gwika wa kuhothahuthia na riu ikiri no ndungi tondu maguta maitu maumaga mabũrũri-inĩ macio watariria matire no ndungi munene ona tondu ona kuria kungi maumaga ri bei iri yo iguru tondu riria kwaga 20% kana gicunje kia 20 hari igana ri kuria supply demand ni yathie iguru muno na demand yathie iguru ri supply no kunyihanyihaga na yo bei ikambata no menye ndiraga andu atiriri ni matwina mibango wa G2G na maundu mara mangi mothe no wonjoria andu aria moyo uhoro wa wonjoria na njui ndaigua madam akiaria uhoro wa kwendia ginya mutumba na aki market area taka kwi reality na ihenya gukira area area taka kwi arrangements uri andu maigua undu ucio niguo tumaga thuguri on a stock exchange uria yambataga ni undu twaigua atia ti uria kuri thaici no uria twaigua thaici tondu kila mundu ni araigua maguta matironeka ri mundu urendagia maguta maingi ri aingi ni kunyita mathia manyitite tondu akiri ni iramera atiriri mweri uria muku ri maguta ni magathie iguru ngekatia nigetha ngure mangi ngabocwo guthie vengi njoe roni nigetha hote kugura maguta so andu aingi mathiaga uguo magakinya kwendia maguta na riu makinya kwendia maguta tukaingira handu haria riu mokwaragia na madam haha uhoro wa thuguri thiini wa bururi tukinyite handu haritu muro mucoki ati ni njui andu ni mekumenya ngiugo uguo andu aria kana andu institution iria irathondeka profit thiini wa mwisho wa mwaka urakora kurathondekwo profit ni fegi na multinational organizations no ngigakora economy ati fegi nicio cirathondeka mbeca ni kuga andu ni marakomba muno na andu riu makinyite handu ti gukomba makombe tu ni undu wa biashara angi marakomba nginya ni undu wa kuria na gutwara ciana thukuru neyo riu ni iria twitaga recurrent expenditure ti investment tondu wagirwo gukomba nigetha uhingure kamukawa kauga kurihire uhingure kiganda kigu kurihire muthenya uria wakomba ciringi 20 ni undu ciana ciaku ni nyingate woe mbeca icio tware thukuru no iro cio ndu ukari hate no ukinyite handu hakuga atiriri na ku o uria ugaikara na ku mbere ni sawa na economy yakinya handu hau andu ni mararituhirwo muno thiini wa gicunje kia 68 kia andu aria mendagia maguta thiini wa Kenya ni andu aria mendagia bobo emwe ona aria mendagia tu bobo kabobo na kugicagi o gicagi kiria umite Margaret thina mahe mundu wendagia maguta hau etiguo madam he mundu wendagia maguta hau hanyu andu acio ri matihotaga ku import maguta so riria kwagia thiini uyu kwagia ri aingi ao matirahota kuona maguta tondu kambuni ici nene ni iraremwo ni kumenderia ni undu wa guoya uria ndakwira mendia maguta mao ri na bei iria ikuo tha ici April yugite ri magekatia mweri tukite na April ndiramera atiriri kei mbeca ici tondu kuindo iria twitaga subsidy ri wagiri gukwira atiriri ni njui thimu ino wagirirwo kwendia ciringi 500 no tondu Margaret ndehota kugura 500 ri ke 500 maya meri umwenderie matatu riu thirikari itagwika uguo ri aria matingihota kuruta maguta so gicunji giki gia 68% twina vetro ngiri 3,200 68% ni makiria vetro ngiri 4 andu acio the aingi ao riu mathiete magite maguta mathiete mambiririe kwaga maguta mambiririe kwaga maguta ri wira wao ni wa hand to mouth mundu ucio ndendagia maguta ti tondu he undu munene na kugwetereire no uria mundu uria wa kiosk kana uria madam ekuga mundu wa mtumba endagia ni getho ni gia kuria hwaini so andu acio ni mambiriria kuhuta kwagu kwina holding ekuo kwina kuhithio kwa maguta kuhithio gwikuo tondu tariu ni tu kwi meri ciroka igire irokire igire na ni kuingira ciraingira no ono muthi turaria nawe uguo ri andu acio twitaga non franchised kana independent dealers matirona maguta na ingi ona ni njui muthikiriria uria arandorera ni oi hau hao ni angirora mundu ucio ndari maguta nani wahingu riu kuracungirira riri kugia githina hwaini wa irari kirugu ya tauni ri fetru ile si hau nene ri fetru hau thibitari na ngi hau rugongo ri kurari twaraini kauma hega kinyo kuria niki tondu ondu njugaga gwitu ni kuu na nyumite gicagi ki hau iguru ria kirugu ya kundu gwita ukangaita he kundu gwita ukanyekine he kundu gwita umutira andu acio theri makoragwo na tubombo tu no tondu tutiri na maguta ri fetru cia kambuni
nä igä tu na ciä hau kä rå ya tauni so acio agwitå maga maguta rä othe maroka kä rå ya tauni kå nyua maguta moka kå nyua maguta ona kå ngä korwo na maguta maingä biå rä logistically ndå ngä hota gwä kä ra bikibiki ngiri ĩmwe maguta so gå kagä a psychological issue nginya ya gå tuä ka bå rå ri-inä waga maguta na twaga kwä menyerera å kuona andå mambä rä ria gå teng'era na ibå yå thä inä wa bå rå ri na nä tå rera andå atä rä rä nä ma bå rå ri wä na maguta no rä u maga gå kinyä ra må ndå å cio wendagia the last mile nä kä orona tugicungirira mathina macio twina na tondu no atararia hawa uga he meri ciikuria gicukuri-ini kia Mombatha ri koguo no tukorwo na maguta gutigukorwo no nyihu no thogora wa mothi iguru uthie iguru ucio riu akorwo he undu ingi acua Kenyans ni ati mweri tuthiite mweri 14 mweri uyu turambiriria rucio no nginya maguta mathie iguru bei no nginya yambate hau gatire maundu meri tondu riu ungirora thiini wa thiri Kenya ndiri maguta mayo ni ku import to importaga America ni yetongoretie na maguta kuruta maguta mara maingi muno thiini wa thi uguo turaria nawe ri bei cia maguta America ithiete iguru na 25% Europe mathiete na 11% China na kuria Russia na ni mena maguta ni makuragia maguta kwi mathiete iguru na 25% uguo turaria nawe tha ici bururi wetagwo Philippines uraingirire kindu gitagwo emergency mode emergency mode ni kuga tiriri hatiri andu matirona maguta ni thirikari neyo ngari cia thirikari cia borithi na ire twitaga national installation nicio cirona maguta Europe mabururi matano tha ici including Germany na Spain maingirite nyamu ire twitaga pre emergency mode ati kundu wambiriria gwika riu tukambiriria kuruta strategic reserve mabururi 15 ma Far and East Asia mabururi ta Vietnam Bangladesh Bangkok akiria Thailand na mabururi maingi mana ku already me ira twitaga severe stress ikonie maguta tondu matira access maguta uria magirire na bei ciao ni ciambiririe guthie iguru aikorwo ciothe ni mathiete iguru nginya Nigeria na mane makuragira ni maruta maguta na bei cire iguru ri na ithue tuti ruta maguta na bei citu citia cenjirie ri ithe ndona hena kindu gitari sawa ni kiu gitari sawa tondu thirikari irauga ati andu matikamake kwina maguta na tugutigirira supply chain yo ndikuhingwo kiria gitari sawa ni atiriri andu aya ruhonge ruria ruraga bei rwitagwo EPRA ri rukoragwo rungu rwa watho na rukoragwo rwathitwo atiriri bei cia maguta iria muriheanaga ri ni cia mweri ucio rathirire so bei ici turendia nacio maguta tha ici ti maya maroka ni maguta maria marari mweri urio gitagati ka mweri wa keri na wa gatatu gatagati nicio bei cia maguta macio ni muturendia no unfortunately ni atiriri uria wiguire ndakwira market iria taka kwi reality ti kwi arrangements na so uria guguthie na mbere ni ati maguta maya riu maroka nimo mekuingira thoko na maroka kuingira thoko me bei cia iguru na nikio riu gwirire atiriri mundu uria wina maguta ri kana mundu tuge umuthi wina migate umuthi wirwo uguthi wagura mugate ciringi 10 kana ciringi reke tuge uria umaga ciringi 50 no ni wamenya rucio mugate okauma ciringi 55 mugate uyu wina guo ri giriti guiwo kuiga nigetha ukawendia rucio 55 tondu wa wendio umuthi ri ugabocwo gucoka vengi rucio ukombe mbeca cia gwikate cia gutop hau ni hori ubare ria twinayo uria munene wa bururi arauga ni uhoro wa ma tondu andu aria a G2G ri mathiete magetha maguta India magathie magetha maguta Europe na nimo macio maraturehere no uhoro wa ma ni atiriri ni ati maguta macio maroka mena goro na no nginya tukona exposure ya bei bei yo ni kuongerereka no reke tugete tumenye uria tuguikara mundu gitwo Wambui hari iria nyuaga ndienda kumegwetera haha no ni oi ndanyuaga no ya kawaida iguru ria kirathi gitu ke gutwara mukirore ungi wa studio Wambui athi na mbere na ageni ake muono ucio tugucoka tucokereri nĩ ngatho mũno Mũchoki na ona mbere ya tuthiĩte na mbere na ndereti yenda tuthii kuria kaunti-inĩ ya Naikuru tukorwo tukinyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure na nigetha atuhe uge wa onjoria mwena ũcio wa Naikuru. Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi twitura-ini ria engineer guku ni Kinangofu kaunti ya Nyandarua tukiaraniria na muingi wa guku nigetha tukorwo tukiigua hihi riera ria wonjoria kana biacara rihana atia kahinda-ini gaka. Karibu sana Inoro TV, tutariria ritwa riaku na ututariria hihi riera ria wonjoria rihana atia kahinda-ini gaka. Gitagwo Benson Karokwa wa Wanjiku na haha uratuona haha turi hano tuka gwethera oboco witu wa o muthenya na nguona ni murona uingi wa andu ni gukorwo biacara na mawira ni magu tondu ko mawira ni kuri tutingiri haha
riu nie ngakiuga atiriri korwo mieke ya mawira yoneka ithuĩ tũtingiumĩra kambĩ ĩno gũikaraga haha tũrĩ nie nguga rĩera rĩa biacara na mawĩkĩra ma maũndũ mathiĩte mũgarũ. Turona kuria kungi andu a biacara kaingi marauga ne magoti ringi makauga gutire na aguri hihi guku urona niki kimuno kiracangira guku kiria tungiuga ti aguri ti biacara no mbeca tutiramenya kana ithiete mihuko ya andu amwe tondu ithuĩ tutikiri na korwo turi tutingĩikarĩte haha tũrĩ. Njĩtagwo Maina Kaende ndi mũrĩmi na ndi mwonjoria wa nguo cia mtumba nyendagia nguo cia mtumba ũngĩringithania mĩaka ĩngĩ arĩ na hau kaberabere wonjoria ũrarĩ mwega mũno tondũ nĩ tũratumũraga nguo ũkahota kũmĩendia na thikũ cigana ũna negacokia mbeca ciayo. Ũmũthĩ ũyũ ũratumũra nguo ũgakora wĩna nguo thaka mũno no ndũrĩ mũgũri wa gũkũgũrĩra ona ũkabindi rĩngĩ ũcoke mũhuko okorwo nĩ tũbeca ũgũkombete kana ubidi ugacarie ningĩ kũndũ kũngĩ ũgũkomba nĩgetha ũrĩhe thirĩ wa ũrĩa naguo ũrĩa ningĩ wakinyĩrĩra ningĩ ũgakomba kũndũ kũngĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ wathiĩ mwena-inĩ wĩgiĩ arĩmi aitũ nĩ magire ũndũ mangĩhota gwĩteithia naguo tondũ okorwo nĩ gũkũ gwitũ bataraitha ĩgĩragwo kũndũ kũraihu mũno na nĩguo yagĩire goro twerirwo bataraitha nĩ yagĩire raithi no ithuĩ tũgũraga o ũrĩa twagũraga na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondu angĩkorwo nĩ ũkũgĩra bataraitha no ũgĩrire ona kũrĩa guo kĩanda mĩharatĩ kana ũgĩre Naivasha. Harĩtwa njĩtagwo Rabani Mũturi haha wĩra ndutaga wĩra wa makanika gũkũ biacara nĩ ĩcokete thĩ nĩ amu kahinda kangĩ kararĩ ho gĩthaa ta gĩkĩ mũndũ nĩ arakoragwo ethũkũmĩire ngiri ciake 3-4 no thaa icio na gĩa kũrĩa nĩ thĩna thaa icio na nĩ mũrona ndigĩkĩrĩte ona nginya aburoni tondũ wĩra nĩ ũcokete thĩ thaa ici gakwaria ma economy thĩ mũno thaa ici hatirĩ wĩra tũraruta actually ta ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno ta niĩ hakwa nĩ njĩkĩte automotive engineering no thaa ici ndirĩ handũ ndĩ wĩra thaa ici ndoka kũng'ethi gũtegera gũkũ kambĩ nyone harĩa ingĩonera ũboco wakwa o mũthenya. Nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Wambũi na Mũcoki o ta kawaida taũni ya injinia haha hetagwo stage ya Kahuru na kaingĩ nĩho andũ maumagĩra gũkorwo makĩeterera ibarũa citiganĩte no kahinda gaka o ta ũrĩa ũkuona haha hatirĩ na andũ tiga mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura ũrathiĩ na mbere kũrĩa ũngĩcũthĩrĩria injinia gũkoragwo kũroketwo wĩra tene mũno no kahinda-inĩ gaka nĩ ũrakĩona wĩra ũrĩa ũkĩhana ũguo nĩ kuonania gũkũ rĩera rĩa biacara nĩ rĩthiĩte thĩ kidogo ũkĩringana na ũrĩa gũkoragwo mĩaka ya na hau kabere no nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩgĩthungũkanga ningĩ tũkĩaragia na mũingĩ matũra-inĩ marĩa mangĩ marĩa nĩ hamwe ta Njabi-inĩ o hamwe na kũrĩa Ndũnyũ Njerũ nĩgetha tũkĩigue woni wa mũingĩ wegemainie na biacara cikaire atĩa. Kahinda-inĩ gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ injinia Kinangofu kaũntĩ ya Nyandarũa rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure na ngwĩciria Grace ngwambĩrĩria nawe tũkĩambĩrĩrio hau Ngure atigĩra ha ũguo kũhana kũrĩa mwena wa engineer andũ gũkorwo nĩ ta matuĩkĩte frustrated nĩ ta matete mwĩhoko hihi rĩ tugaga wonjoria kana onjoria ya nini nĩ tao makoragwo marĩ mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya nĩ ũrona ta thirikari ĩkoretwo ĩkĩmanyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwaria ma aca tondũ twarĩ tũrũĩrĩre wa Wanjikũ mũndũ ũrendia itumbĩ mũndũ ũrendia mbembe acio nĩo mabataire gũkorwo manyitĩrĩirwo na nĩo makĩhũrwo mbara nene tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ harĩ mwonjoria mũnini ũkaingĩra harĩa mararutagĩra wĩra ũgoka ũkamomora ũcio mũndũ nĩ wanja wa mweheria na wa mũnina biũ so mangĩũka mauge atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ thirikari nĩ sawa haha mwakĩte banda cianyu rĩ nĩ ha government kana nĩ bara-inĩ tũramũhe notice ya thikũ cigana ũna tũmũthamie tũmũrute haha tũmũtware haha mũroka mũkamomora ũtukũ andũ aingĩ nĩ mathiĩte mũciĩ na andũ aingĩ makeyũraga nĩ ũndũ wa kĩ thirikari ndĩratũrũgamĩrĩra onjoria nini matiraruga na ndiraconoka ngiuga ũguo tondũ akorwo nĩ nyendagia mĩtumba rĩ nyendagĩria nginya andũ arĩa mũndũ ũrĩa anjĩrĩria wĩra na mbeca nini eigĩire kakibanda gake na nĩ ahetwo nginya na nĩ arahera nginya kanjũ koguo that means nĩ etĩkĩrĩtio gũkorwo akĩruta wĩra hau
nĩ woka nĩ warutwo ndũnaheo notice nĩyo erarithio first the only thing kũrĩ mũciari wahũrĩra thimũ ũmũthĩ anjĩra nĩ ainũka gĩcagi tondũ nĩ amumoreirwo wagĩkomba arendagia iratũ aroyaga iratũ hanini akoya ta cia 10,000 agatindĩka rĩu cikinyangĩtwo kwanja mandũmĩra nginya mbica icio ndaigua nginya ndarĩra tondũ mena nginya matharau gũkinyanga mũgĩcokagĩrĩrio cithũka yani gũthũkia haya matire maheo marũa makwĩrwo atĩa umani nĩkĩ mũkĩ ũtukũ mũtingĩũka mũthenya mũgĩtwĩre tume so thirikari ĩno rĩ ndirarĩra onjoria nini nĩ arĩa mena mbia acio nĩo makona mbia mũndũ gwĩtwo Margaret we nĩ ũrona thirikari ĩtanyitĩrĩire onjoria nini aca ndirona handũ ĩnyitĩrĩire mwonjoria mũnini ona hanini tarĩu sector-inĩ ya ũrĩmi wa ngũkũ kana ũrĩmi o wothe arĩmi tũrĩ ona wa own koguo nĩ ũmenye kũrĩa ũngĩruta irio cheap kũrĩa ũngĩendia product ciaku koguo ndirona handũ ona hamwe thirikari ĩraingĩra tarĩu thaa ici twĩna challenge ĩmwe nene mũno ya matumbĩ tũtirahota gũkorwo na enough tondũ tarĩu thaa ici no nginya Kenya tũriraĩ na wa own yani to produce enough eggs cia gũtũigana tondũ ũrĩa andũ marathiaga na nja kũ import ũgakora ũrĩa marendio kũu nja-rĩ noguo marendio gũkũ ũgũkĩ import atĩa ũthiĩ ũgũre the same price ũrehe gũkũ so we have to rely on our own market ũgakora atĩ twĩna challenge ya scarcity nĩkĩ tondũ rĩu rĩ the main companies kana kambuni iria nene nĩo producers a ngũkũ mũrĩmi ũyũ mũnini rĩ ndangĩhota rĩngĩ kũrana hacharĩ kana ndangĩhota yani ndarĩ na mbeca icio cia gwĩka atĩa kũhota kũrana hacharĩ no nginya aliraĩ na the big companies nĩgetha imũheke tarĩu mũthĩ ũyũ ũkorwo tũrĩ na enough chicken shira produce enough in Kenya tutingire na scarcity ĩrĩkũ ya matumbĩ ũmũthĩ mũrĩmi arathiĩ kũbook commercial layers gacui arakona thutha wa mĩeri 100 ona rĩngĩ no wĩrwo mwaka rĩngĩ ũgakona next year mũrĩmi ũrĩa ũngĩnyitire gacui kau January arere na ihenya tunine scarcity ĩrĩa ĩrĩkũ gũtirĩ why because there are just few companies arĩa marahota makinyĩte kĩrathi kĩu na rĩngĩ makamit standard cia thirikari na marahota gũkorwo financial muscles shakota weka atia kurun those kind of companies so the small scale farmers or the small scale business owners they are on their own they survive on their own marore mechanism ĩrĩa magũhũthĩra mahote kũrũgama thĩinĩ wa wĩra wao we mwendia wa irio rĩ nĩ ũrakinya handũ ũkona ona namba ya andũ arĩa maroka kũrĩa makwĩra nindi na mbeca no ũhengere ĩkĩongerereka kana hihi nĩ wĩkoraga hau nĩ ndĩkoraga hau mũno kana ũgakora atĩrĩrĩ kũrĩ andũ ũmenyeranĩte nao rĩrĩa ũrendia product yaku ũkona atĩ he mũndũ ũkaga agakomba irio rĩngĩ irio cia 100 kana 200 na agathiĩ na akarĩha swiftly gũtarĩ na thĩna wothe no rĩu thaa ici nĩ ũrakora mũrĩmi no athiĩ akombe irio icio mũrĩmi ũrakũrĩhaga wega nĩ athiĩ nĩ aremererwo nĩ gũkũrĩha nĩwona agakinya nginya handũ agakwĩra rĩu niĩ ngũkũ ĩno no nyendire nĩgetha hote gwĩka atĩa gũkũrĩha koguo twĩna challenge na rĩngĩ no ta thaa ici matumbĩ mena goro kũrĩ mwe mathiaga ningĩ magafluctuate magathiĩ thĩ biũ rĩu ũgakora nginya irio iria arahũthĩra versus ũrĩa arendia itumbĩ rĩrĩ itiraingĩrana Grace we nĩ ũrekora hau wakora mũndũ ũroyaga bills agoka like in weekly nijikaga kĩndũ gĩtagwo drop shipping wona client yaroka akaoya bills say 5 weekly haya arafu rĩu ndĩmũmenyerani oruwewa tukamenyerana koguo hao ikinya handũ nokete cigana ta 10 na ndijue nĩ andĩhaga ũgeka atĩa ũkaneana ũgĩikaikara nĩ aremirwo nginya agakwĩra rĩu nyanjie gũkũrĩha pole pole agũikĩria 500 na no amenya nĩ bills cia 200 matano agakinya handũ nĩ aremereirwo agakublock mbeca ikorera na ndũrĩ na njĩra ĩngĩ ũngĩkinyĩra mbeca ciaku ndirĩ na njĩra ĩngĩ tondũ rĩrĩ ona mĩrigo rĩ ingĩthiĩ kũmĩoya rĩ nĩ ahingũrire bills so that's how niho tukinyĩte na hĩndĩ ĩno wa mũhengere rĩ kũrĩ ũndũ mũgũkorwo mũiguithanĩirie nĩ mũndũ turoyaine mĩaka 5 ũragũraga wega no rĩu nginya nĩ agoka ku explain ĩrĩa akwĩre atĩrĩrĩ niĩ harĩa nginyĩte ndĩ mũico ndirĩ na mbia icio no gwĩka atĩ rĩu nginya hakinya handũ akauga niĩ gũtirĩ mũrigo ndĩneanaga ona korwo nĩ tũyaine kana wĩ witũ aca rĩu hau nĩho andũ makinyĩte
biashara uria yahanaga hindi nginya ya corona ni twendagia ni twarutire wira biũ hindi ya covid hindi ya covid ni twendirie no riu andu methi mundu arakwira atiri kwaja kuri muranjirire before anything let's eat fast kafatwa beturie afadhali chakula kwanza the rest tuachie kwiri mundu njui aroire ciana arugareke ndicithomithirie nyumba ni undu wa school fees ndarahota homeschooling na tajira atiriri hari mundu witagwo Pinches wa Gas arori atiriri ni ikinya ririku riritu muno woete ihinda-ini riri ahuria biashara makoretwo magikaya makiria ni tuya andu ni makayaga na woria mundu biashara ihana ati agakwira no kugeria mani ukaigwa kwira no kugeria turageria but kuri riu ihinda riri urona fiu andu ni mageria riu ukona nginya mundu ucio ni ahinga no nyende hiyo twire we wita Grace ni kinya riri kuri ritu muno woete riria onawe waikarire thi ukigwa ni ria kuhinyiriria muno hari kuhinga nduka ndari nacio branches ndigwona imwe iria ngota ku maintain ni ura imagine ukufuta kwiraya nie ndikota kumuriha hindi wari na andu arutia wira taigana 28 so I had to branch reduce, initially yeah so I had to reduce to a half 14 iliniuma but I had to tondu riri ndihota kumuriha kumuiga haha ndihota kumuriha na mbeca iria ona inge reduce ndihota so I had to do that then akorwo ni takiria nginya nyumba as in the living standard nginya hari uthiaga riu thiku ici yako ni shopping ni ndibuciari wa ciana ithano by the way na mariaga ta athuri so shopping ni kwenda wholesale kinyoka reduce akone nyama ki mumenyage iri kuri muthenya wa nyama na kuni muthenya wa kamande na wa ndegu na wa githeri Margaret wanekora kinya oriothe ni undu wa biashara kurituha ikinya riria ria guturire ngoro no kirioyaga especially thini worimi ri wa get co interact na farmers mahanaga your brothers and your sisters you are in the same industry mureka do the same mura face challenges the same ugakora atiriri mundu ringi aria mari thini wa rajiskira ndoria uadimayaga ukona ni mareka wega mundu ucio ni ukuretwo kimuheirio for a period ugakinya handu ukona riu ni mwambiriria gwika atia guthumburana tondu ni ararimo ni kuriha so getighten gears ugakora murimi no oke ringi edukaini yakwa no ndirarimo ni kumuheirio akura nguku ciake ni gukwaira akwa but ukaopt dikota gukuheirio also like she has said could reduce even the workers apart from even making our own feeds ni turana ni migunda kadha ugakora ni undu uria maundu marathire ugakora mugunda ucio ndura operate for now ni wambite kuhana ta we stagnant no ngondu hingite ringi ura operate other farms ugakora ringi ni ura reduce workers na ringi workers acio ri matire na hope ingi tiga we marorete iguru they are relying on you ohonie family ciao ohonie ciana ciao cithome no ni urafoso kumera atire nao ndikota guthie na mbere ona nduhotaga kumera wiraga your manager call them for me riko rimwe ni tra take steps ira to heart mwiroreri wa Inoro TV no makaya ma onjoria aria turi na guku studio ona matura-ini matiganite magikaya ni tondu wa uria maundu mathite mnambere na kurituhana makiria muno gwoka ni biashara tukwamba tuikirio ro hanini tugicokereria tucoke na mucoki skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe biashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have.
Changamka champe. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Hihi we hau ugetha handu ngeigithia kana handu ngeikara goko mwena wa Nasho Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iririganite na barabara ya Ngong ugithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikoyo-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti ya kukuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Mkarebo ureta sikiza kuhinya *811 *496 hash. They yako udhiria mutore na sikiza na Inoro ni mushi wa aini othe. Mururumo ushaba na metugumania imathaini. Nduthini. Goko kwendaga mbia hiyo. Kiria wona kahuri. Ukwanja turoetia nini totiroke. Kuganago ireshama daru na rimwe kamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni riajuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano. Mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba. Ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio. Ithuĩ twina mathina maingi muno. Mathina maitho no turorerwo. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ukui wa nduthi na mieke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Itacokeria thiini wa uga waku ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ. Mbere ya tuthiĩte na mbere gũkũ studio twamba tunyitana na mwandĩki to mohoro gwĩtwo Joseph Wachira kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Tucokererie gĩtũmenyithie uga wa aikari gĩcigo-inĩ kĩu. Gatho muno wa Mbui wa Macharia mwena Muriuki wa Mucoki mwena ũcio wa studio na muthenya wa umuthi uranyamukire mwe komwe kuma tauni-inĩ ya Maragwa. Muhuri mbica wakwa ngĩkuonia gũkũ nĩ kumwe gwa kũrĩa gukoragwo gugitabanio biacara nyingi na njira nene. Ahuri biacara ngũrani kwanjia arĩa nini nginyagia arĩa anene. Na muthenya wa umuthi ndina amwe ya ahuri biacara gũkũ turenda kuigua kuma kuri o uria riera ria biacara kwa ihinda riri rikonie kana rihana kwanjia o magoti na maundu maria mothe makonie biacara. Kuhiriria guku ni kwa Inoro TV. Wanjie na maritwa maku na hihi niki wikaga guku na riera ria biacara hihi rihana atia? Njĩtagwo Charity wa Mbui, niĩ ndĩ mũhũri biacara wa gũkũ Maragwa na niĩ nyendagia indo cia ũthaka. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ tũngĩrorerwo magoti ma indo cia ũthaka magũithagũithio no tũkene mũno. Rĩera rĩa biacara at the moment ti kwega ũguo mũno, but we thank God twina handu ha kuroka. Riu akorwo ni indo ici cia ũthaka uciigiraga miena ĩrĩkũ na hihi guoka nĩ ũhoro ta wa marihi ma ũkui wa indo icio mahana atia kwa ihinda rĩrĩ na magoti maya mwariha nĩ mũrona mũkĩrutĩrwo mawĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hihi nĩ thirikari? Indo ici cia ũthaka tũgĩraga kũndũ ta Nairobi tauni thĩinĩ hena cia Eastleigh na hena ingĩ tũkũha kuma ta Mombatha ũguo
no magoti kana transportation iguru muno na tungihoya thirikari ituguithaguitherie magoti mau. Ningi ni ndacemania na mundu mwithi aranjira athiite kugira matunda kuhiriria haha ni ukunjira matunda mayo giraga kuna wendagia kuna hihi biacara iyo yaku urietagia ukurora haria. Kwa maritwa njitagwo Gibutu na rutaga biacara ya matunda haria Maragwa town stage. Ihinda riri kindu ta meroni cie goro nadu meroni imwe rakima ciringi 300 ma riu imete ciringi 300 ri coke umitinangie ri meroni iyo ti kindu irakunengere. Tungihoya arimi marorwo na njira iguru nigetha akorwo ni indo cia matunda kana migunda thiini tukorwo tukirorerwo na njira iria igwatie ni tondu nigetha ona ithuĩ tuone kindu gĩgwĩtwo ciringi kana tuone kĩng'ori itu. Riu urakora biacara itu no gucokia turacokia wĩra na gũtirĩ kĩndũ turona. Kwĩhĩndĩ matunda nĩ njũĩ nĩ mathũkaga na ihenya, nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maramũhutia kwa ihinda rĩrĩ kana nĩ marathiĩ? Kwa ihinda rĩrĩ nĩ maratũhutia tondũ nĩ kũraura mũno na nĩ ũrakora mangĩ ona nĩ mabuthu na mangĩ ũgakora angĩ nĩ morĩte. Rĩu ũgakora rĩu biacara yaku tũrĩ ũreigĩire nyingĩ rĩu ũngĩruta kana ũtware handũ hangĩ wakora rĩu ningĩ nĩ watũcokia biacara-inĩ nĩgetha ndĩgagĩthire. Nĩ ngatho na nĩ uge wa ahũri biacara cierĩ kuma gũkũ mwena wa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngĩgũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengi muno Joseph Wachira na amwe a andũ arĩa waciranĩria nao hau nĩ makorwo makĩgweta ũhoro wĩgiĩ magoti na mũtaaramu witũ ũtonga wa bũrũri nĩ gũtũmenyithia ũrĩa tũngĩka igũrũ rĩa thĩna ũyũ wa magoti ũrĩa ũhutagia biacara nyingĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩ hamwe na nginya ũhoro wĩgiĩ maguta. No mbere ya tũkinyĩte hau Margaret, indo iria mũhũthagĩra gũthondeka nĩ gũkorwo gĩtutarĩria na indo irĩkũ mũthondekaga ihutanĩtie na mathabuni ciumaga kũ na kũrĩa ciumaga rĩ mwena cia mũigana ũigana njĩra ya gũtigĩrĩra biacara yanyu ndĩnahutio nĩ mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere ya America na Iran? Okay, thank you Muchoki once again. Ngwĩciria indo iria tũhũthagĩra cia gũthondeka indo ici cia mathabuni na indo ici cia ũtheru o torĩa ngugĩte hau mbere, indo ici tũcirutaga China na icio ingĩ nacio cikoima India. Na ngũgĩcia nĩ ũrakĩmenya mũthikĩria nĩ wamenya India no handũ haraihu compared na kũrĩa tũrĩ na China. Ũguo indo icio ciũkaga na meri na rĩu cigĩũka na meri kwĩna mbara ta ĩyo kũrĩ harĩ ũritũ no akĩigua andũ marakĩhũrĩrwo hũrwo nĩ mbara ĩno me iria-inĩ indo icio igĩtransport ikĩrehwo na gũkũ na rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũhutia mũno ithuĩ ta onjoria a biacara. Na hĩndĩ ĩrĩa ona ciakinya kũrĩa poti-inĩ ciakinya kũrĩa poti-inĩ cigatũkinyĩra kũrĩa tũrĩ kũrĩa tũrahũrĩra biacara citũ nĩ tũhũthagĩra transportation ya ngari kana or any other means ya gũtũma citũkuhĩrĩrie na nĩ indo nditũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maguta o toguo Martin atwĩra hĩndĩ ĩrĩa maguta matũrehera thĩna ũkĩgĩra indo icio kũrĩa poti-inĩ ikũkinyĩre harĩa ũrĩ maguta no nginya ũrĩongererwo ngarama ĩyo. Na rĩu wongererwo ngarama ĩyo nacio indo icio nacio igĩkinya nĩ ũndũ ũrĩa ciũkire na mathĩna maingĩ nacio cigoka cina higher price na cioka cina higher price. Rĩu no nginya nake mũgũri ũrĩa ũkĩenderia mũgũri ũrĩa ũramwenderia no nginya ũmuongerere na mũgũri ũyũ nake no mũndũ mũhinyĩrĩrĩku nĩ mama mboga ndari no hoti ucio munene. Rĩu ũgakora kĩndũ wakorwo rĩngĩ product imwe tũramĩendagia 400 ũgakora ũĩkĩte ithabu rĩaku rĩothe nginya transportation nĩyoka 700 hena 300 igũrũ mũrĩmi ũyũ gũcoka aruteko no gũtiga kũgũra product ciaku. Rĩu nĩyo mbara ĩrĩa twĩnayo Mr. Muchoki. Na product ici kana mathabuni maya nĩ ma mĩthemba ĩrĩkũ na bei nĩ koragwo iganaine kana o thabuni ũkoragwo na bei yaguo? Indo ici tũthondekaga o kĩndũ gĩkorwo kĩna bei yakĩo. No tũrĩthiaga supermarket wako nĩwenda kũgũra mũtu kana nĩwenda kũgũra macani o kĩndũ kĩna bei yakĩo. Ta indo iria kaingĩ niĩ thondekaga ngũraga ciĩ raw material. Those are raw materials. Rĩu ndoka-rĩ ngoka ngacirehe gwakwa ngaciga warehouse, twĩna warehouse tondũ o toguo ndoiga twĩna nduka igĩrĩ. Rĩu ona twaiga warehouse tũgacigania kũringana na nduka citũ na ũrĩa nduka ĩragũrwo mũno. Twacitwara matuka-inĩ rĩu wakĩambia gũthimĩra customer aku
in a small amount kana in a large amount. Mostly ni indo iria nyendagia supply ga macukuru. Macukuru nimo mahea wira muno. Mau na nimo makoragwo manjigite gukira mundu wa door to door. Ni supply ga macukuru, ni supply ga maofisi, ni supply ga ona kuri andu binafsi in a large quantity, rehabilitation center, kurinda masupply ga in a large quantity. Na riu hindira wathi wa menderia kindu giki wakorora matwa ringi marakuheaga sekita ya ngiri 30 wikore ningi uramera ceki ino gukata ngiri 50 handu hau no nginya marambaka magakurugamia magacaria supply yoki tondu ni mona nwa mongerera no nao magicoka gwika ati marareherwo ringi mundu roka kumarehera ri ndaramenya guthondeka indo icio ndaramenya gwika ati riu ningi magacoka kuri we back riu nginya nigetha mandasadi atiriri kwina thina thiini wa bururi riu indo iria tuthondekaga ni tukona multi purpose ucio ni thabuni wa kawaida o ni thabuni wa guthambia guku wa guthambia ngari wa guthambia ma offices those are multi purpose soap ni tuthondekaga indo ta bleach nacio no indo cio theru bado cia gukilo germs na nacio no tuciendagia na in a different places kwa mundu kuya kindu kia bei nini kuringana na uhoti waku uria winaguo ni tukoragwo na indo ingi cietagwo distainer icio bado no cia guthambia cioro no cia gukilo germs cia kuruta giko thiini wa cioro nacio tucithimaga kuringana na kiwango kiria mundu arenda ni tukoragwo na indo ta degreaser kaingi tuguragirwo ni mechanic na mostly mechanic ya Kiambu mwamukire ngatho ciakwa muno nimo heaga wira munene muno wa kumwenderia degreaser icio cithambagia engine na tukiheria bara ino iri rathi na mbere ri mbere ya bara ri tukiwa mwaka mugima kuma mweri wa January nginya December ri ni ri biashara ikoragwo iguru na ni ri biashara ikoragwo iri thi according na wira wakwa ukoragwo imwega hindi no cukuru irahinguru tondu hindi niguo ru cukuru ciroya maonda na niguo makorwo manyandikire message 1 week before the opening of the school ru magakijira Margaret you have to deliver this and this na nituge gukihingurwo cukuru niguo wira witu ukoragwo wi mwega makihinga cukuru ukoragwo withi tondu hiru matikegura indo na ni maninite stock ile turamatwarire riu hindi yo tudiraga na mundu wa umwe tuka maintain wira magoti mamahutagia na njira etari ate magoti no maratuhutia muno tondu mostly kwa this year na last year magoti ni matuhutitie ginya licenses icio ciothe ni tuhutitie na njira nene muno in fact ina biashara ino itu kana mu biashara wothe ohari ari turarumwo nako ukarumwo haria ugacoka korora gikabu-ini giaku ri utigarithio kanyamo kanini otoguo madam uria wa Mutumboiga riu turacaria kindu gia kuria tu ni survival ona mwana wanyu ni survival riu ni gu survive hanini tu otherwise corona ni hindi hihi ciana turagicithomithia githomo kiria kirariho tondu taru wakwa ni makirikitie no kwindi marakindithikaga na school fees ndigucia kana no tuhote kumathomithia tondu riu guti kindu we are getting nothing turona kanyamu tuga gu sustain bona combo horo wigi magoti ni undu koretwo kiariririo muno na mutatara wa budget ni rathi na mbere kuria bunge-ini ya bururi ni hindi bunge marariria budget policy statement mathabu ma budget makigeria kubangwo githina giki kia magoti na nikihutiti nginya magutari niki thirikari ingika nigetha ihote ku balance miena eri thank you mucoki actually magoti ni kindu kimwe gikoragwo kiditamain maundu maingi muno na show cina hau covering tukoretwo tukiaria horo wa magoti na tukaria na muno he undu ngoragwo ngegeria kwira andu makiria undu mufangiriro wa magoti mwonjoria wothe urenda kuhingura biashara umuthi onjoria ingi ni thire moyaga na mundu ni aikaraga thi na kindu gitagwo business plan Kenya ni tukoragwo na thina wa kindu twitaga tax regime na tax regime ni kuga mufangire witu wa magoti uria makoragwo thiini wa bururi ugakora umuthi ukithii kuoya loan bengi ugika proposal yaku ukoretwo ukibanga atiriri maguta ndirenda kuiga wira wa maguta ndirendwo petrol average ci wonaga ka petrol kega ri kena between million 50 na million 75 mundu cio kioya loan ru ri atarite maguta ariri haga igoti fulani gatagati ri ukaigua ni guoka finance bill na ni ya propose gucenjia igoti
gatakati ka mwaka ni twacenjerio plan ya biashara ya mundu irari ya miaka 5 kana utuge mundu rokaga kuiga kiganda aumete America aroka kuiga kiganja Kenya gukindu twitaga tax consistency ni kindu kia bata muno hari mundu wa biashara kumenya ati wira ndambiririe urihagwo ciringi 20 o muthenya igoti na gutire hindi iguka tukire rucini rumwe jiro ni ciringi 100 tariu gwire thaici ruhonge rwa maguta rwa andu a maguta ri turokirire rucini rumwe turerwo beturu ri county government ri ni ciretia nigetha uheo license ya kawaida ni urabatara kuriha license ingiretwo petroleum distribution license na weti distribution yureka ni beturu ya kuigite handu no igoti ni ria county okay ni riongererwo rucini rumwe ria ciringi 14,000 kana 14,000 kuringana ni kuri mbeca icio mundu cio ndararia budget ire no ni rucini ruo igoti ru different depend every county no ria do your county tuga those government they are semi autonomous ni maikaraga thi mageka maundu mau ma taxation cia their own revenue ria twitaga own revenue source ndigo kuigwa mauga tariu akoni ta Kirinyaga kaigwa ni kurarihio 14,000 cia igoti iriretwo petroleum distribution na mundu uri urarihio ri ndari kundu athiaga beturu yake irugamite ugu riu ritwa distribution yukarigwo ri umako na mundu cio andu ni guka moka kugira tondu distribution ni ringi ni ngari iria citwaraga igatwara icio ni ciagire kurihio ugu so ngukuheaga yo example ya riri uria tukiraga thiini wa bururi ugakora igoti ni ricenjirie no biashara yaku ndinongerereka riu he undu tukoretwo tukiuga magoti na licenses ni kindu thirikari ikwenda irore na ritho very serious nigetha gukorwo na kindu gitagwo consistency niki tari mundu uigite kamukawa agikwira mukawa ni urario na ni urakomwo na ni uranyuo tu gacohi kana gacai kana ki mundu cio gukorwo na license makiria icio ithathatu license yeno mundu cio wira uria munene arutaga ni wa gwetha license na ugietha license yo ni urahuthira mbia so ukauria atiriri thirikari ndingihota gu consolidate yuge atiriri nuko uria turekire uria munene wa bururi aingira rekire gwa KRA arekira na mbere itagwo 222 ati wari haigoti kana kurihaga urariha na 222 mbeca icio ciathie kuuri ni magayanagia makera na ici ni cia NTSA ici ni cia ni cia license na ici ni cia kena uguo tagihuthira kauru kama bosh ma consolidate magoti mere magriti atiriri thiini wa wira waku ri turakwenda magoti mothe ciringi 100 riu mwaka ona kuu ni makumenya uria makugayana iyo ni twitaga efficiency ya kuruta biashara tucoke tumenye undu ungi mundu uyu urarihia igoti ri ni umwe empowete tugaga atiriri kanitha-ini ni mapa muhunjia ni wanjira ndute icunji gia 10 no aba unyonie uria gwika thukume nigetha nyone kindu gia gukurehe riu na ithu igoti ri twi thirikari ri responsibility ya kuta thirikari ri kwi mundu uraruta wira ri ni umuhete wigiriri ni umuhete empowerment ya kuigana nigetha hote gukuriha igoti so tariu maguta umuthi turaria nawe bei ya maguta tugaga thaisi me 178 Nairobi almost 50% ya bei hiyo gicunji kia 50 hari igana ya bei hiyo ya 178 ni magoti umuthi VAT ni kindu ciringi 25 he maguta in other words it is 16% is 16% meaning tugiuga gutiri na VAT uria gutariri umuthi maguta ringi supengira uma kindu ciringi 150 magoti macio magikorwo nimo mara determine uria thuguri guikara ri maguta he handu mangigwa uria maguta maragwa gathiini wa thi magakinya handu ati guku gwitu ri kuria ni magwire biu no guku gwitu matingikira hau tondu wa magoti so thirikari ni agiri gukona wigiririku muno wa gutwethera magoti mahuthu toguo madam uria ehari ekugaga tondu nimo tariu njiraga andu atiri thirikari ndiandikanaga mucoki na andu aingi matiri na wira umuthi kwina tu biashara twitaga tu SMSE thiini wa Kenya thaici twina makiria milioni 7 biashara nini
biashara nini ici turutana guku ino ira turata funi ni ndedia tuguta uria ni arendia mutumba twina over 7.2 million businesses umuthi andu aria matari wira a Kenya aria marikitie cukuru ri ni mundu between 5 million to 8 million aria matari wira no tungiukira umuthi tuenable biashara yoyo yandiki andu eri yoria yandiki andu angieri yakwa yandiki andu angieri twakorwo na mawira 14 million just by that policy ati ni twa empower uyu so handu ha thirikari gutinde kiuga he andu irethera wira ri yagirirwo tu ku make sure madam uria ni ongerera wira wake andu aria arafutite ni amongerera nie mwenyewe he hindi ndari na andu kindu 32 a wira umuthi they are less than 10 todo wira ni wathire ugithiithi so uyu ndina manake the same thing mundu uri ogi the same thing wonjoria witu uguthie na mbere if we can enable the SMEs umuthi mongerere o mundu aruti igana hatiri na science nene hatiri na andu ekunidi guikara kamiti nene gwiciria maundu ma muthemba ucio tondu undu wa mbere ngwira taru no turaheana mbeca ici turaheana tugokira tugakuhe mbia ari aya tondu manaruta biashara gucoki ungikorwo nduri waruta wira wa biashara nona ginya professor uri uthomithagia university ungimuhe thwiti endie ndangihota thiori ni sawa no uri uigua kwa ground mambo ni different andu aingi mahingaga maumaga mawira maya ma thirikari mundu arari munene under secretary arari gitiki nene muno agokaja akaigua ni kuruta wira wa maguta akauga maguta ndwiri meragwo mebesha muno andu makonfusaga turnover na profitability no gwire andu makinya 10 umuthi morotaga petrol station itambirira na kigokora uguo mweno ino murona mweno uyu ona ndangienda kumirora tondu ni hwathireire tondu wira wa biashara ni different muno he kindu thiini wa kiria tugithomithia andu horo wa biashara tugitaga acumen biashara ndikoragwo kugura na kwendia gutiri mundu tangigura uguo nendi no he ugi ukoragwo na ku wana thiini ati ono ngigeria kwendia uria uriendagia mutumba ono ngihe milioni ena ringi aruta wira wa 500 no ngimuhe mundu ngi milioni 5 wira ucio ndangiruta egucikia hau na thutha mieri 3 ahare so andu aya mararuta biashara ri murarega kumaenable niki o matuike akwandikana tondu mbeca ici tuguthie tune mundu na mundu ucio ndari trained do biashara niki na ningi ucoke uhe ngiri uhe mbeca irio kuhe na mucie gwitu my sister shukuru ndari shukuru my mother ndari hite nyumba tutirite the first things first tukwamba guciria haya bona shaba ekatogo tugutware kuria kwanyu kuria county-ini ya Kirinyaga mondikitwo mohoro gutwo githukunianirie na onjori matiganite thiini wa county tunyitane nake tuigue uge wao iguru ria ria biashara rikaire ngathoka kwamukira mwena wa studio twagu akorwo gitariria ni matwe county namba 20 na muthenya umuthi tuhurite kambi mwena wa Kutus guku ni garage-ini ya Kutus tukwa tukinyitanira no njoria na aria makoragwo ruhonge-ini rumako magitaririe riera ria wonjoria rikoretwo rigithia atia kuona ati kaingi aingi ao marauga ati rimwe ni kuraritwa angi makauga ati maundu matikoretwo memega no macio mothe kenda nio makorwo magitariria matwire riera ria wonjoria rirathie na mbere atia twambiririe marito chairman kwiririo guku twire marito anotaririe rira ria onjoria rirathie atia amarietwa ni South Riongo ni chairman wa ukonju akari ni athirire wira tutikoragwa na wira riu tondu ngari na itithukaga nika twacaga kuaca ningi ni turacokire nundu wa onjoria twagite mbeca tuongererwa county government riu uria turaribaga bote twakinyirwa 50,000 twakinyirwa 50,000 riu tukaigua tukibinyiririka muno twana tanjua kari tondu guku tukaga kwikara bangiti-ini tugetera ngari ingire na turi aingi uria ukumikinyira mbere no utaka wira kau no utinde muthenya mugima utarurona kindu anjira atiriri wonjoria uraritohera ni kuma gwe thirikari nene kana thirikari ciere maundu megie spares maria mukorege mukigura ni iragia goro kana kwa ugithia atia wonjoria uraritohera ni kwaga wira oyani ngari tiroka kuria turi nundu riu nacio itira break out na ningi spare nacio ikigia goro uguno baune bo bararitohera gutibangi tondu thirikari nene kana thirikari nini ndwite mo maguturetera wira ni customer sito isiagire guturetera wira no tondu riu tirathuka ngari tirathuka tugagika atia. Tuanze majina na uniambie hali ya kazi imekuwa namna gani katika eneo hili na pengine ni nini inaendelea? Majina ni Geoffrey Otieno. Mimi ni mkaji
nikiwa hapa Kutus, lakini kwa saizi kazi imepungua kidogo kulingana na hapo awali. Ni nini kinaendelea kazi ikapungua, ama ni nini, ni vitu gani zimefanya hii kazi ikuwe namna venye iko sasa? Kulingana na kazi, unajua sasa kazi imepungua kulingana na hali ya maisha, pia materials ziko juu. Sasa customer akikuja, maybe ukimlipisha hivi anaona bei imepanda kidogo, anarudi nyumbani. Pengine isipokuwa kodi, ni nini ingine mnaona, ni wapi kwingine mnaona mkifinyika? Kwa pato yetu kwa hii garage, tukisema bidhaa sisi tunataka kununua kwa maduka, zingine zinakosekana. Wale wanataka huko nje ng'ambo hawezi juu wa tax VAT iko juu sana, kwa hivyo wanashida kuleta bidhaa kutoka nje mpaka huku. Je, kuja watu wauze kwa magajua kalis. Yeah. Asante. Macio mothe kenda acio ni onjoria makorwo magithie na mbere na gutariria kigiriko kiria marakorwo magithie na mbere, makauga ati wonjoria ni ukoretwo kihotoma o uria gwakia, na makauga ati maundu ma mothe magire uko makirumbuyo ni thirikari cia matura na thirikari nene. Makauga ni gwakinya ni uhoro wigie magoti, thirikari ni ciagire ukorwo ikirora na nigetha mwonjoria na muruti wira akorwo akiona kiria gigi kana faida iria ingihota kumuteithiriria nigetha gutwarithia muturire na mbere. Haruna Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio, njitagwo Boni wa Thuku. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana neleleke yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kileva nduvantini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. gukorwo wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru. Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambiriria rugendo rwaku umuthi. Tusherere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted.
And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũthia kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeiturũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Mamwe marĩa tũkuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Magana ma onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũtara hathara thutha wa biacara ciao kũmomorwo. Borithi kũharagania aciari magĩtetia gĩkuũ kĩa mũrutwo Gilgil Hills. Na mũndũrũme gwĩtwara borithi Bomet thutha wa kũraga mũtumia wake ũrendaga matigane. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni twacokereria tuthie na mbere riri ari ikereka ria muthia ria ndereti itu tugathie na mbere na kwamukira ona mawoni maku wi kuria uri ugitutariria kwanyu riera ria biacara rikaire ate mundu gwitwa Margaret togo tukugite hau kabere maundu ni mathiete makirituhaga ugakora ona mihuko ya andu ni kunderete no maya mothe makihanikaga tikuga ati tutingiruta wira tikuga ati andu matiguthie na mbere na gwetha mbeca na no nyende hi ukorwo gituthathaurira na njira nyandanduku hanini nete murimi angika ati ona irio ciagia goro no iguthie na mbere na kurima nguku ciake ndegutiganirie murimi ngwenda gukwira undu umwe tutigutiga kurima tundu no nginya to start strong na no nginya turore njira iria tukuhota go thrive nayo despite gukorwo kwi hostile no nginya turugame na ungirora urithiri wa nguku ri 70% to 80% ithiaga thiini wa irio koguo ri tungihota kurora uria tungi reduce the cost ya irio ni tukuhota ku make it in farming ino ya nguku koguo murimi ri tiga kurira na irio irio urathi ukagota ru Chic Mash thaici the most common companies Chic Mash ya 50 kg marendia shilingi 3750 ogro ni ta grower marendia around iyo ni ria njega grower yayo marendia around 3100 murimi ungituma ground uthi umenya atiriri otoria uriaga irio ciaku ugibanga irio ciaku ri ubangaga the carbohydrates ugabanga the proteins no ugabanga the vitamins ndogo ngukuikaga umenya ati resource ya energy ya nguku ciaku ri ukuruta ku mostly from the grains bebe muno Kenya turutaga thiini wa bebe na tugake mix na a bit of maize germ ndu agoke neutralize bei yo nene ya bebe and then ugacoka ukora protein ri readily available taru mundu wi Githumo no opt gutumira thiini wa protein no opt gutumira the fish meal tondu niki ni lokari available kukuri ari he mundu ringi ungikorwo kuritie soya ikorwo niyo cheaper to you ringi ogoro icio ni expensive kwina sunflower kwina indo ta cotton seed and then ukacoka ukarora the vitamins ile cigukorwo cikiingira thiini wa irio icio koguo ri ugathie ground ether raw material at a cheaper cost ugikorwo nduri na means of transportation ringi ugakora atiriri bebe kuria ndiramionera Gitare ndire na lori ya kuruta Gitare njoke ku Nairobi kuri wholesaler uthire waruta Gitare arehe ku arehe Nairobi na musiri ni tuwe haria thika andu ni marehaga muno koguo ri uri ugwika ni guthie gwetha raw material quality tondu ru hau niho arimi tufiraga na ringi tugacoka tugetha tu formula guku around no wethe nutritionist muikare thi nake agu formulate feeds njega and then thaicire kwina laboratory
wa formulate irio ciaku ri citware thiini wa lab tariu ndore angi marendia raw material kwina free sampling magago sample free at the end of the day ni marora ni mari kwenderia ringi thia raw material mwa sample irio ciaku ri harero na ni ufatie ko improve ginya o gain what you want quality tondona twauga ati ni turenda to cut cost tutiga cut the quality of the feeds ira turatumira niki nigetha tuhote kugia na production iguru na growth ya nguku ndigatugie na tena mirimo ya nguku ndigatugie koguo the main thing ni twethe raw material on our own way riu tume comfort zone ati ya kuingagira hau the nearest agrovet ati yo e hau akwenderie ikonia rimwe 37 when no uthi source in your own way ikonia riu reduce na shilingi 700 kana 600 so it's upon us now farmers tutige kuga ni guthuku tutige kuga there is no option agutire mundu ri hau nigetha agiturugamirire tuthie tugethe raw material quality twithondekere irio citu in our own homestead na ungikorwo nduri kwandu mugaga atiriri ndiri na githii gia guthia irio tariu ri guthirwo like 1 ton ya irio ni 1,000 kana 5,000 koguo no ugure raw material na utwarire mundu eke ate aguthire na uinuke na irio icio ciaku koguo ni wega to cut the cost through making our own feeds Grace, turauga ni tugerie kana tugerie mundu wa mitumbe gwikatia riu ri there's no giving up na ndireire andu atiriri now this is the time we stand up for our own selves because kurire twitarenda kugweta tutige kuga ni ekire ni arathukia ni aragika tutige ku complain tushikane sisi mimi nanunua kwako unanunua kwangu ndu tunyitane ithui atiga ku promote doka da post biashara yakwa ri uka mi forward kuri mundu uri ongi ukagura gwakwa ugu ndu ni ithui we are on our own na lazima tushikane nona like the celebs uria mekaga mako manyitanite ati mena kapati na kuki ruona ithua twina guku thiri ndu ni tunyitane ukauga ni nguraga kwa wa mbere mutige kwanja kurora gatumia tutiendanite ki twambe tweherie na tutige inegene ati wa mbere ndagia ki ndagia mbiru haya uria ndagia ki ni arendia irio cia nguku uria ni arendia nguku we promote each other ugo no ugo to survive hari mundu itagwo Edwin wa Isili na njira ndikaumia ha tamuritie kiuria giki muriere na arori atiriri kuri we ungira atia mundu urauga ati ni ndaruta maguru ngonia ndenda kwambiriria mutumba umuthi na ni wakorwo watwira ni kuritu piu ati ndimetoa vigu kwa ngonia hiyo ni nini ya uni mtu ananijua ro kuruta mikoro ngonia gwetagwo atiriri na urugame ugi atiriri if the others are making it why not me yes ni kuritu no abere ari haha bado nyarari thidirio haha so that means you can also make it through the right channels akoni arenda kwanjia mitumba ni ajethe okay ndimuikarie the ndimutaririe because of the market research tondu ndungianjia fua ndungianjia tu uguo koguo noke na ndagetigire Margaret murimi ni wambuyo muthingienda kurima nguku ni ati onginjira kana advice yaku kuri mundu uri wiharia kana mundu ratwirorera na ni ara hihi ni ari na matanya magukorwo ati ni arenda kwambiriria urimi wa nguku akionio kindu gwikia muhuko ngumwira atiriri to nginya wambe iguru mundu ni ambagia small scale no ga scale up ambie ne mweta Grace iyo imwe ndamwira ari njogo ye nayo ni athiari riu ni agure nguku ona 50 ni ambiririe hau nona endia ri ndagacoka he 50 agathi heke he igana koguo no nginya turute wira yo horo wigi irio tugeta riu ringi number tuna commercial feeds they are readily available thine wa shops iria ciekuo no ru ohoro wa irio cia kuru personally ru no nginya ukorwo na nutritionist kana wone mundu umenyerete guthondeka irio taithwi uke uikare thi tugutaririe and then you can go out you source for your own raw materials no ute gwithondekera irio the comfort of your farm aha cigo ciaku cia muthia tukihinga tondu twathi mwena we urege we mucoki tutigukorwo tugicoka mwena uyu cigo ciakwa cia mwisho kuri andu aria mekaga urimi ithuĩ ni ithuĩ turafeed the nation kuma kiroko
muri kiria tuthondekire nginya riria muri koma koguo arimi guti andu turakua ngoro ni wega tukire turute wira and ni tuku make na aria maraigua ni makinyite muico ati riu ndakinya handu na ndingota kurera nguku ino ni ngumiendia no it's time we start strong nigetha tuote kuruta wira na Ngai ni ukorwo hamwe na ithui. Kuri mundu witagwo Dr. Kiongo ari kuria mwena wa Naikuru arajira urimi wa nguku ni urimi mwega na ni ucokagia kanyamu koguo angikorwo ni ureririria gukorwo kingirira urimi wa nguku ona Madam Margaret ni gukorwo guteithiriria na ni gukonia gacira Grace tukirikia ni no ndimeiro ria ndimeraga gutire gukwa ngoro mbele iko sawa kabisa thengi muno ucio ni Grace wa mbere mwendia wa mitumba guku mucini wa Nairobi no tuma na mundu gwitwo Margaret Maina uria nake ni muthondeki wa irio cia nguku magitucorera albisha ya uria riera ria biacara ari ikaire tugikihoka ati ona maundu makirituhaga andu no maguthie na mbere na togo ageni akwa makoro makiuga gutiri gukua ngoro riu gutware mwena uria ungi we mucoki nigetha nao makoma magituhingira tafarira yitu Ekimona wa boy ona ithu muno tutirakuwa ngoro na tukirikiriria Margaret wanjiririe nawe uria ukoretwo kiruta biacara mwaka uyu kana ihinda riri turi hari horo wigi aruti a wira ukoretwo na aruti wira aigana mbere na mostly hindi no ya COVID-19 gitirifo-ini kiu na thutha ucio ni ndirakoragwo ndina aruti a wira ingi na mostly aruti akwa wira ndimaigaga warehouse ni yakwa kana muci tondu ku nikuo ko kwina wira muingi gukira nduka-ini nduka-ini no kunengera customer kiria mundu aretia no indo nyingi ithu tucithondekagira muci ni undu wa space ya nduka na katirifo-ini kau gathutha guta economy no etano ka iguru ni ndakorwo na andu kuma 15 to 20 ni undu wa both nduka cia nduka ya Thindegwa na nduka ya Kiambu no umuthi uyu wina igana ru umuthi uyu ndina kindu andu less than 6 tondu acio ni amatotho taru akwo ni detergent ntwetio macukuru tutihota guthondeka twi nduka-ini icio tuhuraga thimu tukai tuthondekerwo mitungi ta 30 tuthondekerwo mitungi igana na ya kurigana na ondo uria yoka riu twina andu less than 6 na riu tukarwa tukona wira uthiite ucokete thi compared na hau thutha ungeikara thi na thirikari ri tuge ni president ni okane moikara thi nake haha ungimwira acenjie maundu mariku kana hagike maundu mariku nigetha biacara yaku igacira ni ngihota kuona president Ruto tondu guti undu possible no tuikare thi nake au tuikarite thi nawe mucoki ni ngimwira atuikurukirie economy ikuruke na mostly bare ona ina na kuria ya bethire tondu bare yo hindi ria yenene no guo na kuo kuturoka tuhinyiriirio riu ngiuga president we no ngihota guthondeka raini yo yothe na riu maundu mothe moke magwite thina nigetha tuhote kuruta biacara turarutaga biacara mbere asante ndumiriri yako ya muthia tukirikia ndumiriri yako ya muthia ni ngenda tu herutha ngeithia andu aria me mucie na mostly ni ngenda kugeithia mami witu engemwa etagwo Pauline Njeri wa Roga kana wa mangi haria mitheia amukira ngatho ciakwa muno na atumia arataki othe ku ngemwa ni kwenda kugeithia mami wa muthuri eting'ang'a niwe Mirika mwende wa Murai na family ya Murai yothe ndimwendete muno na nyuno ndamugeithia ni kwenda kugeithia customers aria manginyithitie hau kuma Kiambu amukira ngatho ciakwa ciothe ciana ciakwa kuria murenjwe ni manjirorera mwikuraihu mwamukire ngatho ciakwa na my cousin Engong etagwo Mama Kali amukira ngatho ciakwa aya bwana Shoba tukirikiria oro wigi magoti ri kuria andu makoretwo makiendekirio horo wigi magoti makorwo magiikurukia na muno makiria magoti meya maguta undu ucio no uhotekeke iri ta njira ya kugeria gukiria economy kana utonga wa bururi Thengi mucoki magoti ri thirikari yona magoti thiini yona mbeca ciao thiini wa magoti tondu thirikari ndiri mugunda na so ni tuma understandaga magietha magoti maguta ri njiraga andu ni ng'ombe ikamitwo igathira tondu riria thirikari yeciria horo wa igoti ya bagu iciria the lowest hanging fruit maba kurora kwa maguta so kwina kagoti karenda gwethwo goka kwa maguta no he undu ndirauga ngauga atiriri riria kwageire COVID-19 ri he maundu twekire ta bururi o mundu thirikari na andu a kawaida o mundu akaheana concession
o mundu akaheana kindu nigetha ithuothe tuhote kunyitana twambatie undu uyu haria turorete tondu thino wa maguta ni uguturituhira hanini ri tugikinya hindi yo ri no turi vatara ithuĩ ta raia twike tuheane concession kana tuheane maundu mamwe nayo thirikari neane maundu mamwe thirikari maundu maria ingineana ni gukinya handu ihinge program imwe iheane iturekererie magoti mamwe for instance no tukinye handu tukore igoti taria VAT either reduce kana ria mbere ehere nginya bururi ucoke tondu riu tungiuga maguta mathie mahaice na kindu ciringi 50 ri mwananchi wa kawaida angitwarirwo igoti ria ciringi 50 o rimwe ri ona tukimenyaga na kuria uria kuhana ri mundu ucio no kuigua tebeba na biashara no ciguthuka so thirikari no ikinya handu yugi atiriri twamba kweheria VAT ihinda riri ria mieri iri twambe tuone uria thuguri irathi na mbere mangiheria VAT ri ciringi ta 25 kana hakuhi 30 ni ciamba kwehera no gakora murigo uria uma ukomere mwananchi wa kawaida ri no amba kuhutha o tukimenyaga ati he program cia thirikari ci kwamba kurugama ni undu wa undu ucio in other words no turikinya handu haria thirikari na andu meguikara thi maranirie merane inyue mugwika u na ithu tugwika u nigetha tunyihanyihie thina uyu asante nawe ndumiriri ya muthia tukiri ni ndumiriri yakwa ya muthia ri na ni kaundu rirageria kwira mwidoreria urendorera na ningoretwo ngiaria muno na kuria gwitu Kirinyaga Central andu majita comba wa digital thiku ici tondu thini wa thuguri he kaundu turatigirira andu aingi mataramenya thuguri ni cenjetie ikauma kwi uria mundu arokira rucini akahingura nduka yake etereire riu thuguri igathie online no gakora hari andu aingi muno tha ici maumite thini wa kuhinguraga nduka akambiriria kwendia tariu he mundu ungioya thimu ino ambirie kwendia biru ya wa mbere haha na we ndari nduka ndari ki no nie kuona customer akorwo biru ira uma ciringi 20 akendia 22 agathie ndari nduka hinguraga ndirageria kuga uguo ni kuga atiriri bururi ta India umuthi na bururi ta Philippines ciana ciao iria nyingi irathukuma online ndirari na kigomano hau kirugya kiaburi tuthomithagia nake marari 500 umuthi ndina wira ati anake 57 he acio twari nao 500 ni maranjira umuthi o mundu ni onagira kati ya ciringi 500 na 5,000 o muthenya so thirikari itu ya county na thirikari no national ni tukwenda twikirire muno maundu makonie ciana ici citu kuona wira guku tondu mawira maya physical gutire mucokire kegwire miaka 50 mundu agikinya miaka 50 andu aria maranyua dawa cia sukari na cia pressure thiini wa bururi uyu witu aingi ao matiranyua ni undu wa ngari atagurire mugunda atagurire kana nyumba atakire mundu aranyua dawa cia pressure ni undu wa rucini wokira mwana uria wendirie ng'ombe uthomithie ukiendia mugunda uthomithie wokira ukamuona hauja mukambiriria kumenana na ingi maratinda makirana na ciana atiriri ehera haha we uturaga thimu-ini no ni kuriganirwo marariganirwo atiriri thi yao i haha thi ciana ici turarira i haha thi itu yari gukira ugakama ugatwara iria nderi ugacoka ugathie thukuru ugoka hwaini ugatuira ng'ombe ki ciana ici turarira matitua macani matitua kahua na matitwara iria nderi thi yao i haha koguo ndirera mundu ako ni wendetie ng'ombe thaisi wethe kaburi wendie umutware cukuru cia digital literacy and AI application skills mwana ucio ahote guthoma uria thihana na kuuja ni ekuruta wira America ario hau haku arute wira India ario hau haku ne onere kindu ria ndumiriria kwa ya mwisho ni kugeithia andu akuria gwitu Kirinyaga Central matongoretio ni muthuri uria murata wanyu etagwo wa Kang'ara macambiki wa macambiki wa Inoro keche amani na ndimere ngai embere na tutigakue ngoro kwira gwati kuria uru gutingigirio karia wega haria ikagio tigwe gwaga na kuga gwitu njau yangia nio ithwaga mugongo gwitu twita mukurukuthu no gukwagira tondu ngai embere asante sana hau ha mukurukuthu tulikie nao kada cia mwanya ni kunyitanithia na ni ageni aria nyuma nao mukiroi wa studio ni Martin Shoba ni mutaramu wa utonga wa bũrũri no chairman wa Petroleum Outlets Association of Kenya ni aria medagia maguta mashinani kuria ginya kuria muingi uri na mundu gwitwa Margaret Ndegwa nake ni mujoria muthondeki na mundio wa thabuni turikirie hau njete kumuriki wa mucoki gena meraho miega gutwara bukiro rongo wa studio nake Waboi akugiria horo nĩ ngatho mũno mucoki na ngwĩciria andũ aingĩ harĩ kĩũria mangĩenda Shoba macokire na ngĩhoka atĩ rĩngĩ rĩrĩa Shoba ha ũgacoka nĩ ũgakorwo ũgĩtwĩra ahũri a biacara makiuga ti kwega turona atongoria makiuga
utonga wa bururi ni wambatirite na maundu ni mathiite makigaciraga no urathakira uri ungi hakiri niki uri ugatucokeria hindi wengi kwa ihinda riri ngwendithirie miaraho miega ikwa wambo ciari haha nigetha korwo agiturehera mohoro ma Inoro miaraho nie njitagwo Wambui wa Macharia yana kimia kiega wi wa bata.